James atana wa moko-inĩ wa JJ au no augaga ũhoro wa JJ ngakuga ũhoro wakwa awĩre moko-inĩ makwa na nĩ mwanake wanyagĩrire mũno onĩo mataraga mũhothi crusade-inĩ na muona itarĩ kĩndũ gĩcoka ngĩingĩra kanitha-inĩ ngĩkora kairĩtu karĩ kega mũno kahonoku kendete Ngai arĩ kaci ũrĩa mera niĩ ndingĩkwĩra ũmenye ithigani tuĩka mũtumia heha mũtumia waku aikarithia thĩ andũ aya matinjonorete tondũ wĩra ũrĩa marutĩte nĩ wa kũgathĩra Ngai ciĩhĩ ici magurani ciĩhĩ ngocaga Ngai ndona wĩra ũcio wa moko ma surgery ciana iria igĩtaga gũkaikara ĩ ũndũ ũcio ũngĩ niĩ ndĩ mũrata wa andũ othe na ici ciana ciakwa ingĩtĩĩria no ũndũ wangenia mũno nĩ bata wao Ngai agũkũrathima wĩna matwana thikũrũ tũgaconoka no tarora mũthuri ũrĩa aikarĩte hau akĩrĩrĩirie ondakorwo ndagũtha ngati ya mũruna akorwo ndamũgũthũngwo na mũrĩa gĩkĩ nĩ kĩheo maũndũ aingĩ matingĩmenya Mwathani agocwo ndikwenda kuoya kahinda kangĩ ona kanini nĩngwenda gwĩta Bishop ũrĩa Kamau arĩ rungu rwake nĩ mũrata wakwa ũrutanĩtie mawĩra maingĩ mũno mũno special ũtangathi-inĩ na kũrĩ niĩ ndiũĩ ndutaga wĩra TV niĩ gũtirĩ kũndũ itete Wanjikũ nĩnjĩtagwo Kameme nĩnjĩtagwo Kũkũngĩ rĩu ndatuĩkire guka wa TV na ngocaga Ngai ũguo nĩ ngũria na gĩtĩo kanitha wa Kristo ũrũgame na igũrũ rĩa othe mwana Urirai Bishop Witũrũĩ